Akiaria igongona-inĩ rĩa kũheana ũteithio wa bithi kũrĩ arutwo arĩa marekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa kĩrathi gĩa kanana na arĩa aciari ao matarĩ na ũhoti wa kũmathomithia, Mwangi nĩorĩtie honge cia thirikari nene na cia kaunti inyitanĩre gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana worĩra nĩ kwaga mbeca cia marĩhi ma thukuru. In 2008, I've really been begging the government to see how to deal with the challenge of inclusivity in education. And I'm really glad that the government have put into a program to really provide options to the scholars or to the students and our children who apply for this program. Mwangi oho nĩ acakaĩte kuona atĩ ona thengia wa gĩcunjĩ kĩnene gĩa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF gũkorwo gĩkĩheo arutwo arĩa marabatara ũteithio wa bithi, ti othe mahotaga kũrũgamĩrĩrwo nginya kũrĩkia mathomo mao, kuona aingĩ maheagwo o mbeca nini. I think what I'm saying is let's not play politics with scholarships. It's either you give a child a scholarship to access education or you don't. Because 2,000 we all know will not make the child to finish school. So we are wasting money, essentially. Ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ, bengi ya Equity nĩĩranĩire kũheana ũteithio wa bithi kũrĩ arutwo 10,500 guothe bũrũri-inĩ arĩa megũteithĩka, arutwo aya makĩũrio mathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao nĩguo gũkinyanĩria iroto ciao. Because it's the peace of mind that makes these children perform. If you give them partial support, they will give you partial results. Igongona rĩrĩ rĩratabanĩirio thukuru-inĩ wa Imwana wa Nyandarua rĩrĩa rĩ itĩna rĩa 12, bengi ya Equity ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ kũheana ũteithio ta ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.